Ndakugeithia murata na muthikiriria rwega rwa mana mwathani agocwo ni kahinda kangi kega na kamweke kangi Ngai atuhe twaranirie tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira rwiga rwa mana haria tukaga tukarianira kiko kia Ngai tukomaniriria tugekirana hinya tukahoyanira ona tugatwika kirathimo mundu na uria ungi thabari no irituhe ungikorwo guthie wi wika no riria woka twanyita na moko tukahoyanira tukomaniriria rugendo ni ruhuthaga tondu kigo kia Ngai ni kiri na hinya wa guturia ciana ciake muoyo na nikio tukakirianira na nigetha tukomaniriria na tugekirwo hinya mwathani arogocwo ndina thayu nimenyeirwo ni Ngai na ninyonete wega wake no tugi wake na ngathie na mbere gukenera uhonokio uria warehirwo ni thakame ya Jesu iwe na ri topic tukiume kiu kirathire nitukumitiriha muthenya wa umuthi tuyotire gwika uguo over the weekend no ni ndetikia ati muthenya wa umuthi nitugutiriha na nigetha twambiririe undu mweru na Ngai ni guthie na mbere agiturathimaga ona agitwikaga wega ndenda tunyitane na Gospel Nation sena rwimbo mainite ni rwimbo twana ina hau kabere rwiragwo Jesu ni ngwendete wi kindu giakwa na ni tukurathimwo tukiinanira turi hamwe Gospel Nations Jesu ni ngwendete wi kindu giakwa horo wa mehia no waninire muhonokia wakwa ukihonokia mwathani arogocwo rwimbo rwega muno rwa kumiriria na gwikira ngoro citu hinya Jesu ni ngwendete wi kindu wa mai haleluya karibu sana na mwathani arogocwo Jesu haleluya Jesu ni kwendete mwathani Jesu ni kwendete wi kindu giakwa uhoro wa mehia ni waniririe muhonokia wakwa ukihonokia na riu ni ngwenda gukira mbere Jesu wi mwathani Ngai gutire mwathani gukira uyu sereirwo muti iguru thakame gĩitĩka matigio-inĩ ngũbia yoteigua nĩwekĩrirwo na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere Jesu wĩ mwathani Ngai gũtirĩ mwathani gũkĩra ũyũ. Haleluya. Jesu nĩ mwendete wĩ kĩndũ gĩakwa ugeitana kama tondũ nĩ wathire kũnyenda mbere ũgĩitwo thakame nĩ ũndũ wa kwenda na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere Jesu wĩ mwathani Ngai gũtirĩ mwathani gũkĩra ũyũ. Muoyo ona kana ũino ndĩrĩ kwendaga na tigatiga ikuo gĩgathira tũtigwo nawe na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere Jesu wĩ mwathani Ngai gũtirĩ mwathani gũkĩra ũyũ. Amen. Ingĩtũũra muoyo ona kana ngue niĩ ndirĩ hĩndĩ ngatiga gũkwenda akĩrĩ we wanyendire mbere nũkĩrĩte ũyũ kwanja waitirwo thakame nĩ ũndũ wa kũnyenda hinya wa thakame nĩwe koretwo nĩ topic itũ na ndĩra tũmĩtirihe mũthenya wa ũmũthĩ na Ngai nĩ egũtũrathima na atuĩke wa gũtuĩka wega nĩtuonete maũndũ maingĩ megiĩ ũrĩa thakame ya Jesu Kristo ĩngĩtwĩkĩria kuma gũtũkuhumbĩra kuma gũtũhonokia kuma gũtũgitĩra tuonete maũndũ maingĩ mũno ũguo no ũthikĩrĩrie previous messages iria twarĩtie ũhoro wĩgiĩ thakame ya mwathani witũ Jesu message ciothe nĩ ũciona YouTube ũgĩthiĩ YouTube wethe rwĩga rwa mana nĩ ũkũmĩona ũngĩũka haha Facebook page nĩ ũkũmĩona ũngĩthiĩ Spotify channel ĩrĩa nyamũ ĩrĩa ũkoragwo nayo ya music wethe rwĩga rwa mana message icio ciothe nĩ ũgũciona na Ngai nĩ egũtũrathima ũhoro wa mũico ũrĩa ndĩrenda tũre mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩrĩrĩ thakame ya Jesu ĩkoragwo ĩ tigiti ndika nĩ ũrĩ wathiĩ kũndũ ũranidi gũkorwo na tigiti especially SGR angĩkorwo nĩ ũrenda kũhũthĩra SGR nĩgetha ũthiĩ Mambatha kana ume Mambatha ũke gũkũ Nairobi nĩ makwĩraga no nginya ũkorwo na ticket ona angĩkorwo nĩ ũrathiĩ na ndege nĩ ũrenda gũthiĩ Amsterdam na kũrĩa kũngĩ guothe gwĩthiagwo ona Mombatha gũikũrũka na ndege nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo wĩna kĩndũ gĩtagwo ticket no na wakinya harĩa nĩ makwĩraga nĩ tũrona wĩ smart mũno ona tũrona wĩna bigega no ĩha ticket. Where is the ticket yaku ya gũtravel ĩha
reke njuge nayo destination ya muciĩ wa matu-inĩ kana thabarĩ ya gũthiĩ kwa Ngai nĩ bataraga tigiti nĩ bataraga tigiti ndũngĩkĩingĩra ũguo na uge ngua ũnginya aca ona wakinya harĩa nĩ ũkũrio where is the ticket. Na rĩu tondũ nĩ tũĩ o ta ũrĩa tũthomete atĩ mũcara wa mehia nĩ gĩkuũ, ĩyo nĩ statement kana nĩ wamenya nĩ gũgĩkorwo na watho, nĩ gũgĩkorwo na constitution yugaga mũndũ angĩkorwo this is the repercussion no mandĩko ma Ngai kana Ngai constitution ya Ngai yugaga mũcara wa mehia nĩ gĩkuũ. No ũrĩa Jesũ okire tondũ gĩkuũ nakĩo nĩ kĩnũbaga thakame, tũraririkana tukiuga atĩ muoyo wa kĩndũ o gĩothe ũkoragwo thĩinĩ wa thakame. Na nĩkĩo Ngai akwĩrire ũtige kũrĩa thakame we, gũtũndĩra thakame na mĩtura, ũcio ti ũndũ mwega. Ngai nĩaugĩte ndũkanarĩe thakame tondũ muoyo wa kĩndũ o gĩothe gĩkoragwo thĩinĩ wa thakame. Ĩyo nĩ topic itwarĩtie, no ũmĩthikĩrĩrie. Tukauga atĩ rĩu rĩ Jesũ nĩ akĩrutire muoyo wake ũrĩa warĩ thĩinĩ wa thakame, na rĩu thakame ya Jesũ ĩgĩtuĩka nĩyo ticket kana nĩyo tigiti ĩrĩa ũngĩhũthĩra gũthiĩ kwa Ngai. Ũngĩthoma maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio na no rĩo twĩtaga Revelation mũrango wa 5 kuma mũraini wa 9 ugaga atĩrĩrĩ, nao nĩ mainire rwĩmbo rwerũ makiuga atĩrĩ, we nĩwe mwagĩrĩru wa kuoya ibuku rĩu rĩa gĩkũnjo na kũmĩthura tũtembe tũu twarĩo, tondũ we nĩ woragirwo ukigurira Ngai andu na thakame yaku kuma mĩhĩrĩga yothe na thiomi ciothe na andu othe na ndũrĩrĩ ciothe. Nĩ tũrona haha thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai atĩ thakame ya Jesũ ĩrahũthĩrwo ta tool for transaction, atĩ ũkĩgũrĩra Ngai nĩ kũrĩ kĩndũ Ngai amathaga, na kĩndũ gĩkĩ gĩtingĩagũrĩkire na betha, gĩtingĩagũrĩkire na thahabu, gĩtingĩagũrĩkire na ploti iria tũkoragwo nacio gũkũ Kenya. No maandĩko maraiga atĩ nĩ wagũrĩire Ngai, ũkĩgũrĩra Ngai andũ na thakame yaku kuma mĩhĩrĩga yothe na thiomi ciothe na andũ othe na ndũrĩrĩ ciothe. Reke ngwĩre mũndũ wothe wetĩkĩra mwathani witũ Jesũ Kristo nĩ aheagwo a ticket to God, na nĩkĩo Jesũ arũgamire na confidence akiuga niĩ nĩ niĩ njĩra, niĩ nĩ niĩ muoyo na niĩ nĩ niĩ ũhoro wa ma, tondũ gũtarĩ thakame yakwa gũtirĩ mũndũ ũngĩthiĩ kwa Ngai. Ndamenya ũrenda kũnjũria atĩrĩrĩ, ĩna andũ arĩa marĩ kũu in the Old Testament magagĩthiĩ kwa Ngai atĩa? Nĩũĩ nĩ marutaga magongona, nĩtũthomete ũhoro ũcio. Igongona rĩu marutaga makĩ-reflect kana magĩcũthĩrĩria igongona rĩa Ngai rĩrĩa rĩarĩ perfect, rĩrĩa rĩkarutwo. Nĩtũraririkana Johana rĩrĩa onire Jesũ agĩũka gwĩka atĩa, kũbatithio, oigire atĩa, gaka nĩko gatũrũme ka Ngai karĩa gekũrutwo nĩ ũndũ wa mehia maũndũ ma andũ othe. Andũ arĩa a kĩrĩkanĩro gĩkũrũ marutaga kana mahonokagio na kĩndũ twĩtaga credit card. No ũhoro ũcio nĩtũwarĩtie. Credit card nĩ ũraheana, ndũrĩ na mbeca no nĩ ũrĩcoka ũrĩhe. Ũguo rĩu maheanaga tũtũ tũgondu tũtiahotaga kũmahonokia biũ, no nĩ twa-reflectaga the ultimate lamp, ng'ondu ĩrĩa ĩkarutwo ya mũthia, na nĩyo mwathani witũ Jesũ Kristo. Ũguo andũ othe kĩrĩkanĩro gĩkũrũ, kĩrĩkanĩro kĩerũ, othe mahonokagio na thakame ya mwathani witũ Jesũ Kristo. Ndũngĩthiĩ kwa Ngai ũtarĩ na ticket, nĩgetha ũheo boarding pass ya gũgĩikarania na Ngai tene na tene. No nginya ũkorwo na ticket, tondũ ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ agĩtũma mũrũ wake wa mũmwe, nĩgetha ũrĩa wothe ũkamwĩhoka ehumbĩre na thakame yake ndakanore, no agĩe na muoyo wa tene na tene. Thakame ya mwathani witũ Jesũ Kristo nĩ ticket ya gũgũtwara kwĩ Ngai. Nĩyo mwathani ahũthĩrire, kana nĩyo Jesũ ahũthĩrire nĩgetha akũgũre we ndimugure na thakame, ndĩmũhithe hanene harĩa thũ itangĩhota kũnginyĩra, harĩa thũ itangĩhota kũnginyĩra. We wĩ mũgũrwo wa thakame, ũgũrĩtwo na thakame ya mwathani witũ Jesũ Kristo. Ũguo thakame ya mwathani witũ Jesũ Kristo nĩyo ticket, na nĩ wega gwĩtĩkĩria kũingĩra kwa Ngai. Wakinya harĩa ũrio rĩu ũgũkũ kwenda kũingĩra atĩa? And unfortunately nĩtũĩ ũrĩa maandĩko maraiga atĩ kwa-appointĩtwo o kahinda kamwe andũ makue. Yesterday I lost a very good friend of mine.
na akiri muhonoku, very good friend of mine, ina rapasi ino na waima uhikaga maitho gacoko kamahingura in the other world, ugakiurio where is the ticket? Ta na tigiti ya kuingira kwa Ngai nĩ thakame ya Mwathani witũ Jesu. Wewe na tigiti ine ni uguritwo na thakame. Nao nĩ mainire rwĩmbo rwerũ makiuga atĩrĩ, we nĩwe mwagĩrĩru wa kuoya ibuku rĩu rĩa gĩkũnjo na kũmethũra tũtembe tũu twarĩo, tondũ we nĩ woragirwo, Jesu nĩ woragirwo ũkĩgũrĩra Ngai andũ na thakame yaku kuma mĩhĩrĩga yothe na thiomi ciothe na andũ othe ona ndũrĩrĩ ciothe. Angĩkorwo nĩ ũkoragwo na meciria kana nĩ ũkoragwo na ngoro ya kwenda gũgatũrania na Ngai forever and never, no nginya ũkorwo na ticket, na tigiti ũcio wonekaga kũhĩtũkĩra thakame theru ya Mwathani witũ Jesu. Tucokerere Gospel Nations na rwĩmbo rwitũ mũthenya wa ũmũthĩ, ũgĩitwo thakame nĩ ũndũ wa kwenda, na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra mbere. Ngai witũ angĩrogocwo. Asante sana nĩ kwĩrorera na kũnyitanĩra hamwe na niĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai akũrathime na gwĩke wega, my brother na my sister. Asante sana. Hallelujah. Nĩ ũgĩitwo thakame Jesu nĩ ũndũ wa kũnyenda. Ngai wakwa rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Jesu twakinya igũrũ na gĩkeno kĩingĩ gĩtaga, ũingaruterwo gũthĩnjĩkĩrwo mũtwe, na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra mbere. Jesu wĩ mwendani Ngai, gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ. Ndoma ngoro yakwa mũciĩ mũtheru hamwe na thũmbĩ yakwa, wĩna riri mũingĩ na mengi mũingĩ, na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra. Jesu wĩ mwendani Ngai, gũtirĩ mwendani gũkĩra Jesu wĩ mwendani Ngai, na gũtirĩ mwendani ũkĩrĩte ũũ. Ngai angĩrotũteithia na Ngai atũteithie twĩgatĩra tigiti kũhĩtũkĩra kũrĩ thakame theru ya Mwathani Jesu Kristo. Ngai witũ angĩrotĩo. Thengiũ nĩ ũndũ wa kwĩrorera na kũnyitanĩra hamwe nani mũthenya wa ũmũthĩ. Nguga Ngai amũrathime. Karathi Harun, hallelujah. Nĩ ũngenagia my brother Evelyn Kibogo, nĩ ndona message yaku. Kamũre wa Ngogoyo, kĩndũ kĩega no thakame. Amen, amen. Ngai akũrathime my brother. Kathe Kate blessed, tuwe kirathimo my sister, ciaku ndihotaga kwaria. Ngai akũrathime na gwĩke wega. There is power in the blood of Jesus, nĩguo raiga. Jimo Gabis, Ngai akũrathime ona nawe nĩ ũndũ wa kwĩrorera. Nĩ ndacokia ngatho. Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke wega. Mũgũrĩtwo na thakame theru ya Mwathani Jesu gũkinyanĩra kwanyu, na angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa Mwathani Jesu Kristo, we ndũkanidi kũheana CV yaku akinya matu-inĩ ũkĩrĩ na rũri rwa thakame. Ndũraririkana mahakire rũri rwa thakame kũrĩa Misiri nĩgetha mahonoke? Wĩna rũri rwa thakame, we wĩ wa gũtũrania na Ngai. Nĩ tũhoe na twĩre Ngai atuonekane mũthenya ũyũ wothe. Nĩ twagũcokeria Ngai thutha wa Mwathani witũ Jesu, we ũtwendete wendani wa tene na tene, ũtwĩciragia meciria mega, meciria ma thayũ na ti meciria ma ũru, wĩciragia ũrĩa ũngĩtũrathima na ũrĩa ũngĩtwĩka wega. Nĩ thengiũ nĩ ũndũ ũrutani ũrĩa ũkoretwo ũgĩtũruta ũhoro wĩgiĩ thakame theru ya Mwathani witũ Jesu, thakame ĩrĩa tũtheragia mehia, thakame ĩrĩa tũhumbagĩra tũkaga gũkinyĩrwo nĩ marakara ma Ngai. Na thakame ĩno nĩyo tigiti, tondũ nĩyo watũgũrire nayo, na nĩ watũririkania mũthenya wa ũmũthĩ atĩ no nginya tũkorwo twĩna tigiti angĩkorwo nĩtũkenda gũtũrania nawe. No here mũthikĩrĩria wakwa mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa waigua kayũ ka mũgambo wakwa atĩ ũngĩteithia na nĩgetha tũgĩe thayũ nawe o rĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wa muoyo ũyũ Mwathani, tũtanauma thĩinĩ wa muoyo twĩmenyithanie nawe, tondũ tigiti ya gũgatũrania na Ngai, tigiti ya gũgũcokerera we watũmbire nĩ thakame theru ya Mwathani Jesu, tondũ nĩugĩte atĩ mũcara wa mehia nĩ gĩkuũ, no kĩheo kĩrĩa Ngai aheanaga nĩ muoyo wa tene na tene kũhĩtũkĩra kũrĩ mũrũwe Jesu Kristo. Ũgĩteithie my brother na my sister, ũtũteithie gũkwenda, ũtũteithie Mwathani mwega gwĩtĩkia thakame ĩyo, tũmĩhake thĩinĩ wa ngoro ona thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, na nĩgetha tũgatũrania nawe. Tũtinde na thayũ na tha ciaku na ũmenyeru waku ikorwo hamwe na ithuĩ. Twerekereria moko-inĩ maku, ũtũrathime, ũrathime ciana citũ, ũrathima family citũ, rathima mawĩra maitũ, biacara citũ, no tungata witũ, namo maũndũ marĩa mothe twĩkaga magacĩrio nĩwe Mwathani. Nĩ twarathima ciana citũ igĩũka midterm, ũmagitĩre no mamenyere Mwathani na magĩe na kahinda kega ga kũhurũka, na rĩrĩa magakorwo magĩcoka ũgitĩri waku na ũmenyeru waku ũgakorwo ũrĩ hamwe nao. Nĩ twakwenda na nĩ twagũtĩĩa thĩinĩ wa Kristo Jesu tũhoya na twĩtĩkia,
amen amen. Ngai agirogocwo, Ngai akurathime na Ngai agwike wega muthikiriria. Ni ndacokia ngatho wi kirathimo, ni ngwendete, ni nguhoyagira. Ndaheo prayer items ni hoyaga, and I know some of us makoretwo makindumira message their loved ones or even themselves mena COVID, na niturahoya etwitikia ati thakame ya Jesu ina hinya gukira COVID. Nindimwendete, rathimo-ini Ngai na mutindie thayo. Asanteni sana, thank you.